I am going ahead to the old Helena town. So I'm on Highway 261 now. That's where I'm starting my journey today. I hope you go see something. Guys, let's go with me, please. Darauti kuna tutaona huko thĩinĩ hanini tukionaga ũrĩa bũrũri ũhiana taũni tũratũkorwo tũkũmohera na nĩĩkũrĩte na hinya mũno rĩu, so twĩ thabarĩ ya gũthiĩ mwena ũcio nĩguo nĩtũgũkĩona tũũndũ tũkĩrĩ twega gũciana na taũni ĩno nĩ taũni irathiĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩracokereria gũkũ kahora. Anyway, by the way, tũrĩa mwena ũmwe tũragera mwena wa mũndũ mwena wake twĩbarĩ mũtĩ tuwĩ, so amarĩtwa makwa njĩtagwo John Mungai, mũmerekia wa Juma Diaspora Television. Ngacokia ngatho mũno nĩguo tũheaga subscriber ciaku we tũrũmagĩrĩra ũgaciaga video citũ ũtasubscribĩte video citũ thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩgetha rĩrĩa twagĩikia video njerũ ĩgagũkinyĩra. Gũikia maitho nĩwona tũrathiĩ tũkĩrũmagĩrĩra watho o kahora nĩgetha tũtigakiune watho tũkĩrĩ wĩra-inĩ. Ĩni tiga gũndũ arĩ ũguo, nĩ ngenaga mũno fans ya wothe yakwa a Juma Diaspora Television na mwena wa Facebook no gĩcokagia ngatho mũgashare Juma Diaspora page, mũgathiĩ kuo mũgashare tũthiĩte na mbere tũkĩgeragia kũgarũrĩra hanini twaitia gũkorwo na ũndũ ũmwe tu nĩgetha ngakĩmuonia ũrĩa gũkũ Amerika nakuo gũikaraga tũmaũndũ ta tũu tũgakĩgera ceceni iria ngorwo tũrĩa hihi matũra magutũ ũgĩthiĩ kũndũ ta Kiambu kũrĩa gwakĩrĩ ngumo mũno, kũndũ ta Kwambĩra, kũndũ ta taũni iria yani ciakĩrĩ na kũu thĩinĩ ta Bana na kũu cia tene ũguo, kũndũ kũingĩ ũgakora taũni icio nĩ ta ciathirĩrĩkĩire nĩ ũndũ hihi wa gũkĩgucĩrĩrio nĩ arĩa makĩrĩ barabara-inĩ, taũni ĩgĩcoka mwena ũrĩa wĩ barabara-inĩ mũno. Ũcio ũrona hau nĩ stores nĩ kuga nĩ kũrĩa hihi ũngĩgĩa na indo ciaku ũngĩenda kũiga wakĩiga rĩrĩa ningĩ ũrĩkĩibatara ũkagĩra, no nĩ ũrĩhagĩra ti tũhũ, nĩkwendaga gũkorwo kwĩ makini mũno tondũ na ũkĩremwo nĩ kũrĩha cigĩtahwo cikĩendio auction nĩgetha nake mwene store icio akĩhote kwĩrĩha. By the way, gũkũ thimiti ya gũkĩthĩagwo kuma mahiga-inĩ nĩkĩo ũrona rĩngĩ nĩtũgũkora kũndũ kwĩna macini kũraya ũtakũmenya nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ, icio nĩ macini cia gũthĩa mahiga nĩgetha mũndũ ũgakĩoneka thimiti na yumaga gũkũ na mũthanga. Gũtirĩ mũthanga ta ũrĩa wagutwo wa iria-inĩ nĩwe. maitho harĩa no tũngũ ndakwĩra kĩu nĩ
nĩ irima rĩa mahiga, yani rĩa gũthĩa thimiti, kagoto, mũthanga, indo ta icio, tondũ rĩu gũkũ gũtirĩ ta ũrĩa gwitũ cirutagwo cia marima-inĩ. Ndĩmwĩre kaũndũ kanini tu, ndagĩka ĩmwe, kanini ndagĩka ĩmwe. Tũrĩa ndakwĩra kĩrĩma kĩu ũrona hau, kĩu nĩ gĩa gũthondeka itha mũthanga, kagoto, thimiti cia gũkũ ithondekagĩrwo tĩri ũrenjwo na thĩ, harĩa magethaga harĩa hena tĩri mũingĩ ũgagĩthiĩ na mbere na kwenja. So nĩkĩo ndagĩkwĩra gũkũ gũtihianaga, o kũndũ kwĩna ũtiganu waku wa maũndũ. No tũgũthiĩ na mbere rĩu ningĩ na gũthiĩ Helena Old Town, tũgakĩone kĩhiana atĩa nayo. Ngari cikĩhĩtũke tũhote kumĩra. Mĩtĩ ndĩrĩ ĩretĩkĩra gũcokereria kĩrono, nĩ gĩgũcokereria tũgĩkinya mweri wetatũ. Video icio no ngũmũrehera nĩgetha mũkĩone ũrĩa ndakĩmwĩrĩte mĩtĩ nĩ itĩkaga gũkũ ĩkahiana ta matunda ma gwitũ ma ndarathini, yothe ĩgakorwo hĩndĩ ĩgagĩcoka ĩgakĩriũka period ya ũrugarĩ wa yagĩkinya. Hena kanitha ĩ hau, hena kanitha igĩrĩ gĩtũcũthĩirie no kanitha. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrarora Old Helena Town. Rain go down through here. Helena Old Town. Nĩtwamĩambĩrĩria hau, nĩ gataũni karĩ kanini mũno, kanini ũguo mũno. Karĩ o gataũni kanini, na gĩciĩ tũgĩkoya ũrĩa kahiana. Ndĩrathiĩ ngĩaga o harĩa ngũhota, tondũ hĩndĩ tũragĩkaingĩra rĩu twĩ Helena Old Town. Ngũtonya na haha nĩ thĩinĩ, coke tũke tumĩrĩte kahora kahora, rora tuone
what's going on inside right there. Please take it out. Take it out here. The old Helena town, small town. Like I was saying, it's a little small street, like short street. Yeah, you know. Hi guys, it's a small business area. Small business area now. As you can see, it's a small warehouse. And ito warehouse to ni to kufutiro era na ukudeni ubu
tio hanini uguo ndinaingira muno uria gugithiite noguo ndirageria gukioya ici nĩ nyũmba ciikaria mwena wa Perham hanini tunyũmba tũnini ũguo na twĩ barabara-inĩ na twega mũno twa mũrĩmu mũnini gũtwĩga street gĩtũkĩire ga street nĩ kũrĩa gũthiĩte gũkũrĩte rĩu guothe tũtikĩrĩ kwa andũ atĩ makĩrĩ na mathĩna na twĩtonyaga to wega gũkĩonania thĩna mũtheri no wega gũkĩonania rĩngĩ na kũrĩa na andũ arĩa hihi magĩũkĩrĩte makana marahota kũgũra kanyũmba makĩrĩ tũthiĩte wega gacokia gathikaro hau mũtambo-inĩ na mbere na gũ-subscribe gũta-subscribe-ĩte please nĩgetha video yagĩũka gagĩkorwo kĩrĩ ũmwe wa gũkĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ tũgũthiĩ ũguo nginya tũgere kũrĩa gũkũrakũrĩte gũthiĩ ũngĩmuonagia kũrĩa gũkũrĩte kũrĩa kũrakũra tondũ gũkũrathiĩ gũkũrĩte na hinya mũingĩ mũno tumĩte ũguo Helena Town ũrĩa tumire harĩa Helena Town nĩtũthiĩte oro ũguo hihi tũrengarengete tũkahuti different ũguo nĩ area ngũragũru mĩikia maitho nĩ area ngũrũ thiĩte kũrĩte na hinya mũingĩ mũno mĩikia maitho ndakoretwo tũgerete kũrĩa kũrathiĩ gũkũrĩte na ihenya it's going very fast business tũnini ũguo small business nĩ nyingĩ haha ũrĩa andũ marathiĩ makũrĩte ũrĩa andũ magĩkĩiga duka nini na nene ũguo igagĩtukana no kũragĩthiĩ na mbere na gũthondekwo mĩberethi ya maĩ ũguo wendia wa ngari nĩ mũingĩ mũno gũkũ
thibitarĩ hau ũguo no kũrakũrĩte hanini. Mũthia ũkũ no nginya tũkarũmĩrĩra watho gweterera ngari ihĩtũke nĩgetha nawe ũgagĩcoka ũgagĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ũragĩthiĩ mũthemba ta ũcio. Small business nikio tugerire nigetha mukene biashara tunini tukioski tukino gutikire kioski cia mbao ni tubiashara tukigwete uguo tondu ndukihota gugiaka na mbao na ndi mutu wa kuria gwakitwo na mbao by the way no nginya njethe kuria gwakitwo na mbao ndimutware.